arogocwo. Mwathani arogocwo. Nĩ ndamũgeithia o rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa mũraingĩra mũtambo-inĩ nĩ twacererwo ndagĩka ĩmwe igĩrĩ na nĩ tũkwenda kũhoya gũkirĩrwo nĩ mũtambo uma na gathĩna kidogo. Na Ngai amũrathime nĩ gwĩtĩkĩra kũingĩra mũtambo-inĩ nĩgetha tũhoe hamwe. Ngai witũ aromwĩka wega na ũramũrathima. Mahinda maya nĩ tũkũrũgama na igũrũ na nĩ tũkũina rwĩmbo rugaga andũ ũkai endi Ngai, rwĩmbo rũrũ rwa kũinĩra Ngai 321 na tũtanaina rwĩmbo nĩ tũkũhoya Ngai na tũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa we na niĩ gũkorwo tũrĩ muoyo ona kũhota gũkũrũgama na gũkinya gĩikaro gĩkĩ kĩa Ngai. Ngai mwega na mũtugi nĩ twakũgoca, nĩ twakwambararia na twakũnenehia. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũriĩra na gũtũmenyerera na hinya waku mũnene. Twĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa hinya waku ũrĩa watwarahũra na twahota kwĩrũgamia na twahota kwĩwĩkĩra maũndũ maitũ Ngai, na watũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ na wa meciria ona watũhe thayũ nĩ tondũ wa gũtũtuga Ngai. Twĩna ngatho twĩ mbere yaku Jehova. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũtuga ona rĩera rĩega, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe handũ Mwathani tũngĩcemania nĩgetha tũrehe wega waku Ngai. Ĩtĩkĩra Mwathani mahinda maya gũthiĩ na mbere na gũtũkĩrĩra mehia, mahinda maya mothe tũkorwo tũrũgamĩte mbere yaku Ngai. Reke gĩtuĩke wa kuona thakame ya Jesu ĩitirwo mũtĩ igũrũ nĩgetha tũgatuĩka a kũhonokio na gũtherio nĩwe. Ĩtĩkĩra Jesu witũ ũtũhe wega waku Ngai, ũtũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, ũtũhe roho waku ũtũtongorie. Maũndũ mothe tũgĩka reke magĩkwo Mwathani kũringana na ũrĩa ũngĩenda Mwathani, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocwo. Rathima mũhunjia ona arĩa megũthikĩrĩria nĩgetha Mwathani tũkũgocere twĩ hamwe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Rekei tũrũgame. Ũkai endi a Ngai mũke mũkenete. Ũkai endi Ngai mũke mũkenete, tũine nyĩmbo cia gĩkeno, tũine nyĩmbo cia gĩkeno cia kũgatha Ngai, cia kũgatha Ngai. Tũrorete gwake mũciĩ mwega wa igũrũ, nĩkuo tũthangatĩte mũciĩ ũcio mũthaka wa Ngai. Tigana na andũ acio matainagĩra Ngai, no ciana cia Ngai nĩcio, no ciana cia Ngai nĩcio imũkumagia thĩ, imũkumagia thĩ. Tũrorete gwake mũciĩ mwega wa igũrũ, nĩkuo tũthangatĩte mũciĩ ũcio mũthaka wa Ngai. Ona tũtakinyĩte bũrũri ũcio wa Ngai, irathimo nĩ tuonaga, irathimo nĩ tuonaga ciumĩte igũrũ, ciumĩte igũrũ. Tũrorete gwake mũciĩ mwega wa igũrũ, nĩkuo tũthangatĩte mũciĩ ũcio mũthaka wa Ngai. Nyĩmbo ici nĩ igacĩre na kwage ũkũrĩra, twerekeire ya igũrũ, twerekeire ya igũrũ, bũrũri mũthaka kwenda kwega mũno. Tũrorete gwake mũciĩ mwega wa igũrũ, nĩkuo tũthangatĩte mũciĩ ũcio mũthaka wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tũrorete mũciĩ wa igũrũ, rekei tũke tũkenete tũkĩgoca Ngai. Nĩngũmũria mũikare thĩ ndagĩka ĩmwe. Na o rĩngĩ ndĩmũnyite ũgeni, karibuni sana, na Ngai amwĩke wega na amũrathime. Ĩĩ, tũcemanagia haha kwa kahinda gaka na tũcemanagia gũkũ basement. Bwana asifiwe. Amen. No nĩ gwa kahinda kanini tondũ nĩ twetereire Jehova nĩ areka maũndũ manene. Ĩĩ, Mwathani atwĩraga he kĩndũ kĩmwe Mwathani endaga gwĩka na andũ ake, kũmaruta kĩndũ gĩtagwo patience kana gweterera kana gũkirĩrĩria. Hĩndĩ ĩrĩa werwo nĩ ũkũrĩa ranji na wĩ mũhũtu na nĩ ũrona irio hau, no ũkera wĩke atĩa? Ngoja. Ũhoro ũcio ndũkoragwo wĩ mwega. Na Mwathani endaga gũtwĩra kĩ? Ngoja nĩgetha tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo character building, nĩgetha tũgĩe na mĩtugo na tũgĩe na character ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu ona rĩrĩa twenda gũthiĩ, Mwathani athiaga agatwĩkĩra mburĩki nĩgetha tũthiĩ na mũbango wake, tondũ Mwathani atwĩraga atĩ maũndũ make na maitũ nĩ matiganĩte mũno, na mwĩcirĩrie witũ na wake nĩ ũtiganĩte biũ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya, mwĩcirĩrie witũ, mĩthiĩre yake kana mĩgendere yake nĩ tofauti. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũkoretwo tũkĩhoya Ngai nĩgetha mũciĩ ũrĩa witũ wa kũrĩa tũcemanagia wakwo na ihenya, Mwathani nĩ endaga rĩngĩ twambe tũthire hanini. Ũrĩa muonire ciana cia Isiraeli ciĩrwo nĩ ciaheo Kanani, haleluya, na ikĩrwo nĩ mwana nĩ ndamũnengera Mutha mume Misiri mũthiĩ kĩ Kanani handũ ha mweri ũmwe na nuthu, na ĩrĩ wathiĩ na tũcũcũ na tũguka na ng'ombe na ngui na ndigiri othe andũ othe mekĩte atĩa marũmanĩrĩire handũ hagĩrĩirwo nĩ gũthio thikũ 40 andũ matekũnoga na mategũtega, tondũ haha ti gũtegera gwategeragwo. Mwathani rũgocwo. No Mwathani athire akĩmeka atĩa? Akĩmaikaria mĩaka mĩrongo igana, mĩaka 40. Na nĩkĩ gĩatũmire amaikarie mĩaka 40? Mwathani aigatwĩraga atĩrĩrĩ, amaikaririe mĩaka 40 wa mbere nĩgetha a test kĩrĩa kĩarĩ ngoro-inĩ kĩ ciao. Tu he andũ mathire magĩthiĩ makĩnegenera Mutha, akĩmera nĩ inyuĩ mwanegenera Mutha ĩ, na Mutha ti wamwĩrire mume, nĩ ndĩramwĩrire mume ĩ, na inyuĩ kũu mũtigũkinya. Rĩu amathiũrũrũkagia ũguo nĩ tondũ wa maũndũ macio, nĩgetha one kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ ciao. Na rĩmwe Mwathani athiaga akadirĩ ona irathimo ciaku na ciakwa, nĩgetha one kĩrĩa kĩ gĩ thĩinĩ witũ. Koguo wona kĩrathimo kĩa Ngai kĩa ndirĩ, tiga kũbabaika. Bwana asifiwe. Ngaririkana he rwĩmbo rũmwe tũinaga rwa Gĩthweri, na no mũnjĩtĩkĩrie nyine ciugo igĩrĩ. Usibabaike, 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 Yesu anaweza. Usiamba, usihangaike, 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 Yesu anaweza. Ona ndũkahangaike kana kũbabaika. Nĩ kũbabaika nĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩna wasiwasi, na Jesu nĩ akwĩrĩte ikara hau nĩngũkũrathima. Mũthenya ũmũthĩ Mwathani nĩatũrire gwĩka atĩa? Nĩ gũtũrathima. Na ndagũtũrathima kũringana na thaa citũ, atĩ ciakinya thaa 7 nĩguo ekũrathima naguo. No atũrathime thaa 7:30, no atũrathime thaa 8, no atũrathime thaa 9. No ũndũ ũmwe wĩ wa bata mũno na twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩririkana tũtikanariganĩrwo nĩ atĩ Ngai ndagatũhenia. Ngai nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe. Koguo kĩrĩa atwĩrĩire na ũrĩa aigire nĩ ageka, it doesn't matter, gũtiramakania andũ aigana me hamwe nake, ona okorwo nĩ andũ erĩ kana atatũ, Mwathani no mũhaka ageka atĩa? Ageka ũguo. Hĩndĩ ya Gideoni amerire nĩ ngũmũhotanĩra, Gideoni agĩtwara rũru ruothe akĩma aya nĩ aingĩ, athire akĩhũranĩra andũ 300, 300 na njeci military ĩngĩ, na Mwathani athire agĩka atĩa? Akĩmahotanĩra. Koguo reke tũririkane atĩ Ngai ũcio tũtungatagĩra nĩ wa ma na ndagarũrũkaga, na ndokaga tondũ nĩ tũraciria nĩ egũka, okaga kũringana na ena mũbango kĩ wake wa gũtũrathima. Tũthiĩ na mbere na kũhoera arĩa me arĩa morĩtwo nĩ hinya, arĩa manyegenyũkĩte, nĩgetha Ngai amahande. Bwana asifiwe. Arĩa maraigua nĩ morĩtwo nĩ hinya, Ngai amahe hinya mwerũ. Arĩa matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, Ngai amahe kĩĩrĩgĩrĩro. Arĩa mararĩra, Ngai amahe kĩ? Amagirie maithori. Arĩa matarĩ na thayũ, Ngai amahe gĩkeno. Arĩa harĩa o harĩa mũndũ arĩ, Ngai amũririkane, tondũ mahinda maya tũratũra nĩ mahinda maritũ mũno, na maũndũ marĩa makoraga andũ rĩmwe mũndũ athiaga agatetia Ngai ta Mutha. Ona Musa nĩ atetirie Ngai, katiguo? Rĩu wakĩrengwo wĩra ũgacoka ũgacoka ũkona mwathani mahinda marĩa agĩrĩirwo gũka ndaroka rĩ, nĩ ndũgũtetia Ngai. No mwathani atwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ egũka kahinda karĩa kagĩrĩire gakinya. Karibuni sana na Ngai nĩamwendete. Bwana asifiwe. Amen. Kũgĩa na ũgima mwega wa mahinda maya na kũhota kwĩrehe gũkũ nĩ kĩa ndirariganĩrwo ũguo ndiriganagĩrwo every morning o ndokĩra ngaririkana nĩ kĩ. He andũ mathiaga makoma hwaĩ-inĩ, mũndũ arokĩra na stroke, gatiguo mũndũ agĩkanjia kwenda kũhayahaya kuma hau ndakarie rĩngĩ. No we gũtirĩ kĩndũ ũhete Ngai na tikuga atĩ atĩ wĩ mũcori mũno, we nĩ wĩ diet ĩrĩagwo kĩrĩa acio marĩaga no kĩo wĩkaga atĩa rĩrĩa rĩrĩa hihagia no rĩo marĩhihaga atĩa maihagia. Koguo rekei twĩhoke Ngai maũndũ-inĩ mothe na Ngai nĩ gũtũrathima. Mahinda maya nĩ ngwenda kũmwĩra no twathiĩ na mbere na gweterera maũndũ ma county nĩgetha matũhe marũa na nĩ maikaraga, nĩ nderirwo nĩ maikaraga. Ũguo nĩ mwĩke atĩa mũhurũke, no hĩndĩ ĩrĩa maũndũ makanjĩrĩria nĩ njũĩ wĩra no ũkagacĩra o ta hĩndĩ ya Nehemia, na tũtikae gũgakorwo tũgĩcũthĩrĩria andũ metagwo Sanibalati na Tobia. Nĩ mwenda ũcio ũrĩa mekagire maigua Jerusalemu nĩ kũranjia gwakwo rĩngĩ, manjirie gwĩka atĩa, kũmũku kana kũnyũrũria arĩa mekaga atĩa marutaga wĩra. Na rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai, mũtikananyũrũrie andũ a Ngai makĩruta wĩra wa Ngai. Ĩĩ, ona okorwo mũndũ araruta ũguo na wana kana na ũrimũ, tikana na tondũ wĩra ũcio ndũĩ nũ ũmũhete, na Ngai ahũthagĩra mũndũ o harĩa arĩ. Na ona ũcio wĩna ũrimũ no Ngai wamũheire kĩ ũrimũ ũcio, ona ũcio wĩna ũgĩ no Ngai wamwĩkire atĩa, wamũheire ũgĩ ũcio. Koguo rekei tũkorwo tũkĩmenya atĩ Ngai akoragwo akĩhũthĩra ona hiũ iria nduhu nĩgetha egocithie, tondũ wahũthĩra andũ arĩa ogĩ mũno, andũ arĩa rĩu mekwanjia gwĩtĩkĩra the glory. Amen. Mahinda maya nĩ ngwenda kũmũririkania nĩ no tũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mĩhothi o ta twĩkaga hĩndĩ ciothe. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũheana no ũheane na Cash App. Cash App, ũngĩthia Cash App wandĩke dollar sign EGW2, mbeca icio nĩ cigũkinya kanitha-inĩ witũ. Nĩ Cash App, ũthiĩ Cash App-inĩ dollar sign EGW2. Ũngĩenda kũheana na PayPal no ũthiĩ PayPal wandĩke paypal.me/Ebenezer77. No wandĩke ceki yaku wandĩke Ebenezer Grace Worship Center, kana no wandĩke na in short EGWC, na kĩrĩa ũkũheana Ngai nĩ akũĩ, nĩ egũkũrathima na nĩ egũkũrathimĩra wĩra waku wa moko maku. Ona no ũheane baribari arĩa me mĩciĩ na matingĩhota gũka gũkũ, no ũtũme ceki yaku kanitha-inĩ na ithandũkũ ritũ rĩa marũa nĩ 9118 Berea Road, Baltimore, Maryland 21236. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rekei tũhoere mĩhothi na nĩngũcoka ndĩmwĩre na tũrathiĩ na mbere. Nĩ ngũragia atĩrĩrĩ, wakati hihi no hote kwaria mũthenya wa ũmũthĩ? Wakati nĩ ũranjigua? Wakati nĩwe chairlady wa gĩthomo gĩkĩ, na tũtanathiĩ na mbere na kũheana mĩhothi, nĩ ngwenda kũmũririkania cũcũ wa Ngatia kana nyina wa Ngatia nĩ atigirwo nĩ mũthuri wake. Koguo twĩna ũhoro ũcio wa gũcakaya, tũthiĩ na mbere na gũtirĩrĩra mũtumia ũcio na ciana ciake nĩgetha Ngai amoneke na amahe thayũ mahinda maya maragirĩka ona maracakaya. Bwana asifiwe. Rekei tũthiĩ tũmũtirĩrĩre nĩ tondũ nĩkĩo twetirwo tũgatiranagĩrĩra. Mwathani rogocwo, ona arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao, mũciĩ wa Kairũ ona mũciĩ wa nyina wa Ngũ, ona arĩa angĩ matigĩtwo othe tũmaririkane, nĩ tondũ wĩra ũcio wothe nĩ witũ na Ngai nĩ gũtũhe hinya. Atwĩraga atĩ angĩtũhe wĩra ndĩramenya nĩ tũwĩka atĩa tũkũruta, tondũ nĩwe ũtũhotithagia. Amen. Reke tũhoe nĩ tondũ wa mĩhothi na mawĩra maitũ marĩa mwathani atũhete. Ngai mwega na mũtugi, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ mwathani ũtũhete favor yaku hĩndĩ ĩrĩa twĩ bũrũri ũyũ wa ũgeni, tũkona mawĩra, tũkahota kuona rũboco rwa o mũthenya, tũgatuĩka gũtherema na twacũthĩrĩria ona andũ aingĩ atũri arĩa matũrĩte gũkũ Ngai mangĩ makorwo me homeless, no ithuĩ mwathani nĩ ũtũtugĩte na ũgatũrathima kũrĩa tũrutaga wĩra. Mwathani, nĩ tũkorwo tũkĩendeka. Tondũ wa wega waku Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe roho wa kwendeka. Ona wĩra witũ ũkendeka, nĩkĩo tũtaingatagwo mawĩra-inĩ macio Ngai nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ. Ona wĩra wa moko maitũ Ngai kũrĩa tũrutaga mabiacara nĩ ũtũmenyagĩra twĩ bara, ona twĩ kũu tũrutaga wĩra na indo cingĩtũgera ngero nĩ ũtũmenyagĩrĩra. Rĩu mahinda maya Mwathani nĩ tuonete baida kana umithio wa wĩra ũcio tũrutaga, na nĩ twamũra indo imwe iria ũtũhete ciũke kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai, tũngĩkũhoya Mwathani ũkĩrathime, ũcirathime. Rathima ũmwe witũ, ũrathime wĩra wa moko maitũ, rathima meciria maitũ, mĩĩrĩ itũ, bamĩrĩ citũ, ona matũra marĩa tũikaraga Ngai, nĩgetha tũikaranagie na thayũ na andũ acio tũikaranagie nao, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgagocagwo. Mwathani indo ici nĩ ndacirathima, na ndahoera andũ arĩa othe megũcihũthĩra, kana megũcirutithia wĩra, cingĩrutithio wĩra ũrĩa Mwathani ũngĩgocithia rĩtwa rĩaku. Na nĩ twaciamũkĩra na ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũkĩrehe mĩhothi, ndiũĩ kana he mũndũ ũngĩ wĩna rwĩmbo tũine nĩgetha tũcoke tũgĩe kiugo kĩa Ngai. Amen. 307 nĩ tũkũina tũkũina tũkĩaria kiugo kĩa Ngai. Amen. Ko hatirĩ ũndũ ũngĩ tũririkane twaima haha nĩ tũgũthiĩ kwa nyina wa Ngatia tiga tũgacakaya nake na tũthiĩ na mbere na EGW2 dollar sign EGW2 hiyo nĩyo Cash App. Bwana asifiwe. Koguo rekei tũrũgame na igũrũ na tũine rwĩmbo rũrugaga ũndongorie Mwathani Jesu. Ndĩ mũgendi werũ-inĩ, ndĩ mũhũthũ mwene hinya, nyita na guoko gwaku, we mũgate wa igũrũ, hũnia ngoro yakwa. Bwana asifiwe. Ona harĩa tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria ciugo cia Ngai, nĩ wega gũtongorio nĩ Mwathani Jesu. Nĩ njĩraga andũ, wahota kũigua kiugo no kiugo waigua rĩ, tiguo gĩkwendaga kũmini. Bwana asifiwe. Nĩ wega tũgakorwo Ngai agĩtũteithia nĩgetha tũkaigua ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũigua na kũmenya. Tusimame. Ũndongorie Mwathani Jesu, ndĩ mũgendi werũ-inĩ, ndĩ mũhũthũ mwene hinya, nyita na guoko gwaku. We mũgate wa igũrũ, hũnia ngoro yakwa, hũnia ngoro yakwa, gĩthima kĩa maĩ ma muoyo, therũka thĩinĩ wakwa. Narĩo itu rĩa ũtheri nĩ kwenda rĩndongorie, narĩo rĩngĩ nyonie njĩra rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ, rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ. Mwathani nĩarĩndwaraga nginya ndĩkie rũgendo, rũĩ rwa gĩkuũ rũtingĩmakia, akaningia o wega. Ndonye bũrũri wa igũrũ ta ũrĩa weranĩire, ta ũrĩa weranĩire. Reke tũhoe nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩa Mwathani gĩ hinya. Nĩ twahoya Mwathani kiugo kĩ hinya kĩngĩũka Mwathani nĩ gĩtũtungatĩre ngoro citũ na mĩrĩ itũ ona maroho maitũ. Rathima pastor akĩrũgama ona mũtongorie ona ũhũthĩre kanua gake. Reke Mwathani angĩtuĩka wa gũgũcũthĩrĩria nĩgetha ciugo iria Mwathani angĩaria cikorwo ciumanĩte na kũrĩ we na cituĩke cia gũtũguna na cia gũtuonia njĩra ona ningĩ Mwathani cituĩke cia gũtwĩkĩra hinya na nĩ ũndũ wa Jesu Kristo na tũcokie ngatho. Amen. Karibu. Mwathani agocwo. Amen. Na ũmũthĩ nĩ tũkũrĩa gĩathĩ, koguo mũndũ arĩ akorwo akĩmenya ũguo atĩ nĩ tũkũrĩa gĩathĩ. Na ũmũthĩ gĩthomo gĩa rũcinĩ ngwĩciria nĩ nyuma na mahinda maingĩ tondũ nĩ njaririe ũhoro ũrĩa watigarĩte wa Mathayo 24, na ndahunjia kĩhunjio kĩrĩa gĩothe ngũhunjagia. Nyuma na ihinda rĩothe ũmũthĩ tondũ tũtiuma na ini, koguo nĩ kũhunjia hunjirie. Amen. Amen. Na itaneka ũguo nĩ ngwamba kũina rwĩmbo. Ndona nyina wa imwe akĩndora, korenda kũriganĩrwo atĩ nĩ ũkũina rwĩmbo. Ũina rwĩmbo namba 300, nyĩmbo cia kĩroho. Nyĩmbo cia kĩroho namba 300 nĩguo ngũina. Andũ arĩa mũitĩrĩirio Roho Mũtheru, hingũrai ngoro cianyu mũigue matuĩro ma Ngai marĩa mũtuĩrĩirwo, nĩguo mũndũ o mũndũ emenyerere. Jesũ okire ahana ngathĩ ya kwambata, nake Roho nĩwe mũtongoria wa gũtongoragia ciana cia Jehova, amonagie ithukĩ na marima. Mũndũ ũrĩa ũitĩrĩirio Roho Mũtheru, wega wake no emenyereire, tondũ angĩtithia nĩguo acoke na thutha, Roho ndangĩtuĩka mũira wake. Mũndũ ũrĩa ũtithĩtie kana agacoka na thutha, wega wake no atangĩaciarirwo, tondũ atuĩkaga mũrata wa Caitani, acambithagie Roho Mũtheru. Ithukĩ nĩ nyingĩ hamwe na marima marĩa magũaga arĩa athingu, menjetwo nĩ ngoma hamwe na araika ake, makĩnjerwo ciana cia Jehova. Marima na ithukĩ mathikĩrĩriai, nĩguo mũndũ ndakae kũgwamo. Nĩ andũ arĩa matigĩte njĩra ya Ngai, magacoka thutha gwa Caitani. Monaga andũ arĩa marĩ na roho wa ma, makaigua ũru maririkana nĩ marĩ na tigiti wa gũthiĩ igũrũ, na nĩ matunyirwo nĩ Caitani. Mendaga kũgucia ciana cia Jehova igwe marima marĩa magũire, no thingu wa kanua na ndeto cia tũhũ, na wendani wao wa maheni. Sulaimani oigire andũ arĩa mendaga kũhonoka nĩ makahĩtania na njĩra icio, no andũ arĩa matigĩte njĩra ya Ngai nĩo makagwa marima macio. Mũndũ o mũndũ nĩ arũmie watho wa Ngai, na atige arata ake a gũkũ thĩ, ta ũrĩa matigirwo nĩ arĩa mambatire, matikamacokie gwa Caitani. Mũrata wa bati thiĩ ũtiga gũkena, ona wakorwo wĩ mũnabii. Anabii na atũmwo moragĩirwo kĩ? Moragĩirwo kũhingia watho ũcio. Baba nĩ twagũcokeria ngatho ona nĩ twakwambararia Ngai. Ngai witũ twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai nĩ twakwara nĩ twagũthaitha ũtũteithie kũhingũka maitho ma kĩroho ona matũ ma kĩroho Mwathani, na nĩgetha Jesu tũtikanahĩtithio na tũtikanatuĩke a kũũra Mwathani. Ihinda rĩrĩ Ngai witũ tũgĩthiĩ gũthoma kiugo gĩaku Jehova, niĩ ndirĩ kiugo ona kĩmwe gĩakwa ingĩona gĩa kũheana Mwathani. Jehova Ngai witũ, niĩ ndĩ mũro waku wa wĩra Baba, kĩhũthĩre ũrĩa ũkwenda rĩu Ngai wa muoyo. Nĩ ndahoya warĩrie ngoro citũ ona meciria maitũ Mwathani Ngai witũ, nakuo kũrĩa tũgĩkorwo tũtutumanĩtio nĩ ũrĩa mũru, ũrotũhingũra maitho nĩgetha tuone Jehova. Woi Ngai witũ, tũthingũre matũ kũrĩa tũgĩkorwo tũthingĩtwo nĩ ũrĩa mũru, na nĩgetha twaigua kiugo gĩaku tũkĩmenye Mwathani, na twakĩmenya tũtuĩke a gũtoria Jehova. Nĩ twacokia ngatho na nĩ twakũrathima. Ndagĩka iria ngũrũgama haha Ngai witũ, hũthĩra meciria makwa, hũthĩra ngoro yakwa, hũthĩra kanua gakwa, naguo ũndũ wothe Ngai ũngĩenda kwĩyambararia igũrũ rĩa kiugo gĩaku Jehova, ũcio nĩguo ndagũithia thĩ na ndaũkanyangĩrĩria na ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ũka Mwathani, ũka Mwathani, wĩyohere kanua gakwa warie kũgerera ko Mwathani. Twacokia ngatho na twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ, twahona na twacokia ngatho. Amen. Amen. Mahinda marĩa twarĩ haha nĩ twaririe ũhoro wa Mathayo 24, na rĩu ndiũĩ kana tondũ nĩ hotire kwaria ndeto ici ciothe na ndahota kwaria icio ingĩ, no nĩ ngwenda kũhutia o hanini na nĩgetha mũndũ wothe akorwo e raini na amenye kũrĩa tũrathiĩ. Kiugo kĩrĩa twathomaga na nĩ mũkũririkana ngiuga atĩ ibuku rĩa Mathayo 24 rĩarĩ ibuku rĩandĩkĩtwo nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli. No rĩu rĩ, thutha wa ciana ici cia Isiraeli rĩ, mathĩkĩrwo rĩ, kiugo gĩgatũria atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ maya mothe rĩrĩa mũkona, rĩrĩa mũkona maũndũ maya mothe mũkamenya ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Na hĩndĩ ĩrĩa tũrarorera tũgathoma maandĩko ona tũgathoma tũkaigua mohoro magĩtangathwo, tũgathoma magathĩti, tũgathoma kiugo kĩa Ngai, nĩ kĩratuonia maũndũ macio merirwo nĩmo merekeire gũkinya, na kĩrĩa kĩgirĩtie maũndũ macio marute wĩra na njĩra yothe ĩrĩa mabataire kũruta nayo nĩ tondũ kanitha wĩ gũkũ, mũhiki wa Kristo e gũkũ na ndarĩ aragĩrwo. Na angĩkorwo maũndũ marĩa tũrona magĩka tũkona nĩ marĩa marathĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa kiugo kĩa Ngai, merirwo atĩ rĩrĩa muona maũndũ macio mũkamenya atĩ ihinda nĩ rĩkuhĩrĩirie. Na magĩcoka na angĩkorwo ihinda nĩ rĩkuhĩrĩirie rĩa maũndũ macio marĩa tũrona rĩ, ĩgũka kwa Mwathani Jesu kũiya kanitha. Koguo kũiya kanitha kwa Mwathani Jesu no gũkinye o ndagĩka o yothe. Ndĩrenda ũmenye ũguo atĩ ũgĩthoma ibuku rĩrĩa Mathayo, maũndũ marĩa mothe marerwo ho, ũkamenya atĩ maũndũ macio mothe matigwĩkĩka o nginya kanitha ũrĩkorwo weheretio gũkũ. Marekĩka kahinda ndagĩka, marekĩka na njĩra ya hitho mũno, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ nake thĩinĩ wa ibuku rĩa Thesalonike maroiga atĩrĩrĩ, atĩ nake ũcio wa kũhĩtithania rĩ, ndarĩ arahota kũruta wĩra wothe tondũ hena ũrĩa ũmũrigagĩrĩria. Na ũrĩa ũmũrigagĩrĩria nĩ Roho wa Ngai, na Roho wa Ngai e gũkũ. Na Roho wa Ngai arĩkia gũthiĩ, twauma gũkũ, ndeto ici hunjagia na ngoiga rĩngĩ, atĩ tũngiuma gũkũ na ũkore nĩ ũtigirwo, ũkĩre ũkore nĩ ũtigirwo, maũndũ maya tũraria nĩwe ũkamona. Na koguo igũrũ nĩ igũrũ rĩaku ũkamenya ũrĩa ũgwĩka hĩndĩ ĩyo, tondũ ga chance gagakorwo gatigarĩte kanini mũno kamweke. Ngai arotũteithia atĩ mũndũ wothe wanaigua ngĩaria ndeto ici gũtirĩ ũgakorwo gũkũ. Mwathani arokumio, tũtigakorwo gũkũ arĩa ithe witũ. Na rĩu rĩ, thĩinĩ wa ngwenda kwaria na hinya tondũ ndĩrenda gũtonya message-inĩ ya ũmũthĩ. Mũrango wa Thaburi, Mathayo 24 na mweri wa 44 na igĩrĩ nginya 44 rĩ, ĩrauga, ĩraheana ũhoro wa atĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ thaa kana ndagĩka ĩrĩa Mwathani agoka, gũtirĩ mũndũ ũĩ. Na kwoguo rĩ, nĩ igũrũ ritũ gũikara twĩharĩirie, nĩ igũrũ ritũ kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ maya mothe rĩ, atĩ korwo mwene nyũmba nĩ amenyaga, nĩguo maandĩko mau maroiga, korwo mwene nyũmba nĩ amenyaga rĩrĩa mũici egũka, angĩaikarire eiguĩte na nyũmba ndĩngĩekire atĩa, ndĩngĩatuirwo. Kwoguo rĩ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, tũrerwo tũikare twĩharĩirie. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, nĩ tondũ mwene nyũmba angĩamenyire nĩ angĩeti. Na ithuĩ korwo nĩ tũĩ mũthenya ũrĩa Jesu aracoka, no ũkiuge nĩ ũgakorwo wĩharĩirie hĩndĩ ĩyo. No rĩu aroiga gũtirĩ mũndũ ũĩ, gũtirĩ mũndũ ũĩ. Na rĩu kwoguo rĩ, ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, tũikare twĩharĩirie, twetereire Mwathani atĩ o ndagĩka yothe no oke. Na rĩu nĩkĩo ũrona atĩ atĩ ona kanitha andũ magĩrĩirwo, ndũĩ rĩu andũ makinyaga na hinya ta thĩ ĩno ĩ yao ta megũtũra. Akorwo nĩ kanitha ũgethagathagĩra maũndũ marĩa me thĩ ĩno manene, mageka maũndũ manene, maũndũ manene manene ta tũgũtũra thĩ ĩno. No twamenya Jesu nĩ gũka aroka, tũkinye na mĩthia ya ciara tũkĩmenyaga Mwathani witũ nĩ gũka aroka. Na nĩguo ngwĩciragia ona ũhoro wa kanitha ta ĩno tũraka, nĩguo ngwĩciragia atĩrĩrĩ, mũndũ no ecirie ĩ tũngĩgĩaka kanitha kĩnene kĩhana ta thabina ya Nuhu. No korwo niĩ ndaorio tuone ha kũhoera, twake tuone ha kũhoera, niĩ mau nĩmo mangĩngenia mũno. Mwathani arogocwo. Ti kuga atĩ Ngai angĩgĩtũhe maũndũ manene tũtingĩkĩoya, no gũtigatuĩke atĩ tũkũbanga tũgũtiga maũndũ mothe marĩa twagwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Ngai nĩgetha tũgake nyũmba nene. Ngai witũ arotũkania. Na mahinda marĩa kiugo kĩu gĩthiĩte na mbere gĩkĩaragia ũhoro wa kanitha, ũhoro wa gũkorwo twĩharĩirie, atĩ ndiũĩ kana na ngiuga kiugo gĩkĩ rĩ, ngũria na nĩ ngwenda wĩyũrie na ndũkanjokerie. Kanitha ũhana atĩa? Nĩũĩ kanitha ti Ebeneza? Kanitha wa Kristo thĩinĩ wa thĩ rĩ, ũhana atĩa? Ũikarĩte atĩa? Kanitha nĩ ũreka maũndũ ta mũndũ ũcũthĩrĩirie kana wetereire atĩ Jesu nĩ aracoka. Kanitha nĩ mareka maũndũ marĩa mareka magĩtigagĩra nĩ kũmenya Mwathani Jesu nĩ aroka. Nĩ mareka maũndũ marĩa mareka makĩmenyaga ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩa mũico. Kanitha-rĩ, nĩ ũraikara ta ũrĩa Mwathani awe angĩenda kanitha ũikare wĩ muoyo, ta ũrĩa Mwathani angĩenda ũkorwo wĩ muoyo. Na rĩu kũronania atĩrĩrĩ, ũguo tiguo kũhana, nĩ tondũ kanitha ũikarĩte ũkĩiguithanagia na thĩ. Kanitha ũikarĩte wĩiguithanĩtie na thĩ, na nĩkĩo ũrona ona mahinda mangĩ ndũngĩkũrana kanitha na siasa. He mũndũ ũraririe oiga atĩ kanitha ndĩngĩhota kwĩyeheria siasa-inĩ. No korwo kanitha waikarire ũrĩa gwagĩrĩirwo nĩ gũikara kuma o kĩambĩrĩria rĩ, kanitha nĩguo wagĩrĩirwo nĩ gwatha bũrũri. Na gwatha bũrũri na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ tondũ mũthamaki wothe athiaga kũũria motaro thĩinĩ wa kanitha. Athiaga mũthamaki atangĩka ũndũ, nĩ mũkũririkana ona athamaki a tene, mũndũ agĩthiĩ, ona mũthamaki agĩthiĩ mbara, ambaga gwĩta mũthĩnjĩri Ngai kana ambaga gwĩta mũnabii, amũrie ũrĩa Ngai aroiga, nĩgetha Ngai angiuga ndauga mũtigathiĩ mbara, ndĩathiagwo. Nĩ ngũririkana mũthamaki ũmwe woririe nduka ya Ngai atĩrĩrĩ, tondũ wanjĩra ndigathiĩ mbara rĩ, na nĩguo hũthĩrĩte indo nyingĩ rĩ, nĩ ndĩhĩte nginya andũ a gũka gũtũteithia rĩ, mbeca icio nĩ kũra ikũra. Ngai akĩmwĩra ndakwĩra no ngũhe ingĩ nyingĩ gũkĩra icio, tondũ mũndũ ũcio nĩ etĩkĩtie atĩrĩrĩ, ũrĩa Ngai ekuga will be the final. No rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, kanitha rĩ nĩwe thiaga kũria gwa thirikari ũrĩa gũgũthiĩ, nĩo mathiaga kũria ateti. Ũkona atĩ maũndũ nĩ mahĩngĩcanire, na rĩu nĩkĩo kuona atĩrĩrĩ, ona tũkĩragwo atĩ ithuĩ no tũthire rĩu thirikari-inĩ maru-inĩ maitũ, Mwathani arogocwo. Tũthiĩ maru-inĩ maitũ nĩgetha tũkenie Ngai. Nĩ ũndũ kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ mũgwanja na ikũmi na inya ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ nao andũ arĩa metĩtwo na rĩtwa rĩakwa mangĩũka mahoe na mahere, menyihie na magarũrũke, metigane na njĩra ciao ciothe njaganu, na niĩ ndĩ igũrũ Jehova nĩ ngaigua kũhoya kwao, ndĩmohere mehia mao na honie bũrũri wao. Koguo rĩu ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa ũtiga andũ arĩa etigĩri Ngai, tondũ Ngai ndeninũkĩirie. Mahinda marĩa Elija eciragia atĩ Ngai nĩ eninũkĩtie, Elija, Ngai oigire atĩ ndĩna andũ 7,000 matenyamĩrĩire mĩhianano. Koguo Elija we ũgĩciria wĩ ika rĩ, we wĩ wa 7,001. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, Ngai witũ ena andũ ona thĩinĩ wa bũrũri, ona bũrũri wa Kenya, arĩa matetukanĩtie na matainamĩrĩire mĩhianano, arĩa matatũ na acio nĩo Ngai arenda marũgame, na nĩgetha Ngai ohere mabũrũri maitũ kana atũhonie. Koguo rĩ, ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ ho nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũmenya atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa andũ ũguo maikarĩte magĩcompromisaga rĩ, no marehenia na mageciria atĩrĩrĩ, atĩ ĩno nĩ Ngai ugaga atĩ mwĩkaga maũndũ macio na mũgeciria niĩ ndĩ Jehova hana ta inyuĩ. Ha? Mũgeciria atĩ niĩ ndĩ Jehova hana ta inyuĩ. Kiugo thĩinĩ wa kũguũrĩrio 3 rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kwa mũhari wa 15, ũndũ ũguo nĩguo Ngai aroiga na ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ngamenya ndũrĩ heho na ndũrĩ mwaki. Kaba ũgĩe heho kana ũgĩe mwaki, no tondũ ũkĩrĩ mũraru, ũkaga kũhiũha na ũkaga kũhora-rĩ, ngũgũtua thĩ ũthire kanua gakwa. Tondũ ugaga atĩrĩ, niĩ ndĩ gĩtonga, ngagĩa na indo, ngagĩa na indo na ndirĩ kĩndũ njagĩte. Na ndũĩ atĩ we nĩwe mũthĩnĩki, na wĩ mũco, na wĩ mũmocu, na wĩ mũkĩa, na wĩ mũtumumu, na wĩ njaga. Ũguo nĩguo Ngai arona kanitha. Mahinda marĩa kanitha ũreciria nĩ ũrũgamĩte wega, mahinda marĩa kanitha ũracindana nũ wĩna memba ingĩ, mahinda marĩa kanitha ũracindana nĩ waũ wakĩtwo wega kũrĩ ũrĩa ũngĩ, mahinda marĩa andũ marecarĩria nĩ kwaũ gũthaka gũkĩra kũrĩa kũngĩ, Ngai aroiga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndakũrora-rĩ, ũroiga ndũrĩ kĩndũ wagĩte, no wĩngĩa wĩ mũthĩnĩki. Na aroiga atĩ njũĩ ciĩko ciaku tu, gũtirĩ ĩ nĩ mũĩ Ngai ũyũ, ndarĩ kĩndũ ona kĩmwe angĩhithwo. Rũcinĩ rĩrĩa ngũkĩrĩte na rĩrĩa ngũhoyaga rĩ, nĩguo ngũkĩrĩte ndera Mwathani Ngai, gũtirĩ kĩndũ kĩhenanagia ta ngoro ya mũndũ. Na Ngai nĩ ndagũthaitha thĩinĩ wa ngoro yakwa kũngĩkorwo nĩ kũrĩ kĩndũ ona kĩmwe ona kĩrĩkũ kĩhithanĩtie, kũngĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ ona ũmwe wanakorwo thĩinĩ wakwa ũtarũngĩrĩirie njĩra, ũngĩtũma hingwe irima rĩũru, ũngĩtũma ndongorie andũ a Ngai mathiĩ irima-inĩ rĩũru, Ngai ndĩroka mbere yaku ndĩyaũrĩte, ũke we ũnyone na ũtherie. Arĩ na arĩa ithe witũ, Ngai ndahana ta niĩ kana na tawe. We mũndũ no akũhenie, ona no oke akwĩre ũrĩa akwendete, no wacoka gũcũthĩrĩria rĩ, toguo twaigua rwĩmbo rũu rwaina rĩ, atĩ mokaga na ndeto cia tũnua na wendani wa maheni. Mũndũ nĩ wa kũheneka. Rĩrĩa mũndũ oka akwĩra nĩ ngwendete, ũgeciria mũndũ ũcio ũguo nĩguo oiga. He mũndũ ũratwĩra atĩ mũndũ amwĩra nĩ amwendete, acoka athiĩ akoiga atĩ ũcio ona ndingĩmũhoera. Na nĩ aririe aroiga ũrĩa akwendete. Ngai arotũteithia tũtikae kũgwa marima macio, tũteithio nĩ Roho wa Ngai, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo agĩtwenjera irima, Roho wa Ngai agatuonia na ithuĩ tũkeepukana na irima rĩu. Rĩu rĩ, kiugo thĩinĩ wa Mathayo, na nĩgetha tũthiĩ na mbe, tũthiĩ na ihenya rĩ, thĩinĩ wa Mathayo mĩrongo ĩyo ĩrĩ na inya rĩ, na kamwari ka mĩrongo ĩna na ithano, na mĩrongo ĩna na ithano nginya mĩrongo ĩtano na ĩmwe rĩ, ũhoro ũyũ mũndũ ũgwĩtwo Jesu akĩaria akĩhinga ndeto ici, nĩ aronania akoiga atĩrĩrĩ, naguo ũhoro wa mũndũ ũrĩa watigĩtwo arĩ ndungata nĩ mũmũrori atungatage maũndũ thĩinĩ wa nyũmba yake. Nake mũndũ ũyũ rĩ, angĩkorwo nĩ ndungata njega rĩ, nĩ agakorwo nĩ mwathi wayo agĩka ũrĩa erĩtwo nĩ Ngai, agĩka maũndũ marĩa erĩtwo nĩ Ngai, ũrĩa ũrĩkoragwo akĩona kana agĩtĩĩa wĩra wake ũrĩa ahetwo nĩ Ngai. Nake mũmwathi rĩrĩa agoka nĩ akamũtua mwathi wa matũũra maingĩ kana wa indo ciothe cia nyũmba yake. No mũndũ ũyũ angĩkorwo nĩ ekũrora oige atĩ ndathoma gũthoma ũguo tondũ we nĩ ũgũthiĩ gũthoma, angĩkorwo ekũrora oige atĩ na mũndũ ũyũ nĩ atũrire na aikarire na ndiũĩ kana nĩ agoka, mũndũ ũyũ ndirona ta agoka, Koguo ambĩrĩrie kũhũra arĩa atigĩirwo, ambĩrĩrie kũmaima irio, agĩrĩirwo nĩ gwĩka maũndũ marĩa atagĩrĩirwo nĩ gwĩka, atĩ nake mũndũ mwathi agoka o ndagĩka ĩrĩa aterĩgĩrĩire atĩ nĩ aroka. Agoka o ndagĩka ĩrĩa atoĩ nĩ gũka aroka, na agoka akorwo ateharĩirie, akĩrĩa na akĩnyuanĩra na andũ arĩa mĩrebia mũrĩu, atekũmenya mwathi wayo nĩ aroka. Na rĩu rĩ, mwathani witũ Ngai arotũteithia, tondũ mahinda marĩa Jesu egũka, mahinda marĩa mwathani egũcoka, nĩ kũrĩ andũ marĩkorwo ta ũrĩa twaiguire hau mbere. Nĩ twathomire ũhoro wa andũ arĩa a hĩndĩ ya Nuhu, hĩndĩ ya thabina, tũkĩigua atĩrĩrĩ, andũ acio makorirwo ndagĩka o ĩrĩa materĩgĩrĩire, makorirwo mũndũ agĩka ũrĩa ekwenda, magĩkorwo atĩrĩrĩ, ũhonokanio uma thabina-inĩ, no moima mĩhang'o-inĩ, moima mĩhang'o-inĩ, moima kũhang'a. Patricia, ũgaciragia atĩrĩ, Jesu agĩũka rĩ, agakora rĩu we ona hĩndĩ ĩyo gũthiĩte kũhũra ndabũ, ndeto cia Ngai ona itirĩ hakuhĩ nawe, ona itirĩ hakiri-inĩ ciaku. Rĩu we nĩ ndabũ na mbeca iria ũkuona, Oscar, iria ũkuona watwarithia kĩrori, ũkamenya niĩ rĩu haha nĩ ndaiyũria ngiri cigana ũna. Ũgako maũndũ-inĩ macio, rekei rĩrĩa tũrameka tũgakoragwo meciria maitũ morotithĩtio kwĩ Ngai, atĩ tũrĩ o thĩinĩ wa thabina. Mwathani arogocwo. Tũrĩ o thĩinĩ wa thabina. Kũrĩ ona ũngĩũka haha na nĩ okire, no meciria make matirĩ thĩinĩ wa thabina, me kũndũ kũngĩ. Nĩ mũĩ ngoro ya mũndũ nĩ njũru mũno, tondũ no ũkorwo ũkĩarĩria mũndũ na mana meciria make me Nairobi, ũramwarĩria wĩ gũkũ, no meciria make me Nairobi. Atarire mĩgũnda, ataririe ithaka, oigire kĩrĩa ekwendia na kĩrĩa ekũhonokia, oigire nyũmba ĩrĩa egwaka. Koguo ona meciria make matirĩ thĩinĩ wa thabina. Ngai witũ arotũteithia, nĩgetha rĩrĩa mwathani arĩcoka, arĩkora twĩ harĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũrĩ, na tũgĩka ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka. Na rĩu kiugo kĩa Ngai kĩuga atĩrĩrĩ, atĩ nake ndungata ĩyo njũru rĩ, nĩ akoywo na agaikio na kũu nja kũrĩa kũrĩ hinga. Kũu nĩguo gũgakorwo kũharaga kũrĩkĩrĩro na kũhagarania magego. Mwathani Jesu agĩcoka hĩndĩ ĩno, to rĩu kũraringanio na mwathani rĩrĩa agoka, na nĩ ndamwĩrire o rĩngĩ, rĩrĩ ti rĩũka rĩa kũiya kanitha. Rĩu haha nĩ mwathani ũroka na andũ ake makinye kĩrĩma-inĩ kĩa mĩtamaiyũ, na nĩgetha rĩrĩ makinya hau rĩ, andũ a Isiraeli arĩa magakorwo mahũrĩtwo mũno rĩ, hau nĩho makorĩra. Na nĩho twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Zakaria atĩ nĩ makoiga, "Ũyũ nĩ mwana witũ wa irigithathi." Makamwenda ũrĩa mendirie. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo ũthamaki wa Kristo ũgakinya. Na ũthamaki wa Kristo ũgĩkinya, niĩ nawe tondũ nĩ twathiĩte ũhiki-inĩ wa gatũrũme, hey, nĩguo tũgacokorwo tũgĩũka gũkũ honeymoon, tũgoka gũkũ thĩ ĩno. Koguo rĩ, nĩ igũrũ ritũ gũikara twĩharĩirie. Na rĩu rekei ndĩmwĩre, mũndũ nĩ gũthura egũthura. Jesu agĩcoka rĩ, kuoywo gwa kanitha gũgĩkinyanĩra rĩ, we wĩha wĩmenyerere na wĩtuĩrie gũtanatuka, wĩmenyerere na wĩtuĩrie ihinda rĩtanathira, nĩ ũndũ haha harĩ ona ihinda. Ndũkanae gũtuĩka wa gũ sweep off nĩ maĩ ta ũrĩa andũ a Nuhu mathereririo nĩmo. Na nĩho ũraigua atĩrĩrĩ, ndeto ici ina cama mũno, hĩndĩ ĩrĩa araria ũhoro wa mũndũ ũmwe, atumia erĩ magakorwo magĩthĩa, ũmwe atwarwo, ũrĩa ũngĩ atigwo. Tondũ nĩ ndĩmwĩrire ici nĩ ndeto cia Isiraeli rĩ, nĩ ũguo nĩ kuga atĩa? Kũrĩ ũmwe ũgakorwo we nĩ wa kũingĩra ũthamaki-inĩ ũcio wa tene na tene, no ũrĩa ũngĩ ahatwo nĩ judgment ya Ngai, nĩ cira wa Ngai. Athuri erĩ makorwo anga ndio meragwo magĩka atĩa, me mũgũnda makĩrĩma, ũmwe atwarwo, ũrĩa ũngĩ atigwo. Kũrĩa ũgatwarwo nĩ rũĩ rũu rwa judgment ya Ngai kana rwa ituĩro rĩa Ngai, na ũrĩa ũngĩ atigare athiĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai na agakorwo na ithuĩ tũgĩthamaka. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩrĩa mwathani ekũhete mũthenya wa ũmũthĩ, thiĩ thĩinĩ wakĩo, tondũ rĩu Mathayo 24 ndarĩkania nayo. Na we ũngĩigua wĩna ũndũ ũtanamenya kana ũndũ ũngĩenda kũmenya makĩria, ndĩmwĩraga niĩ ndĩho, na ndĩho njigĩtwo nĩ mwathani haha ũhũthĩre. Ũkaũnjũrie ciũria, ũkaũnjĩre tũthome rĩngĩ, ũkaũnjũrie kĩrĩa ũtanaigua, na nĩ ngũkwĩra. Mwathani arokumio. Nĩ gũkwĩra ndeithĩtio nĩ roho wa Ngai. Na nginya nĩ ũĩ nĩkĩ? Bibilia nĩ njega mũno tondũ nayo woya wĩthomere na matamaka Ngai nĩ egũkũguũrĩria. Amen. Ndeto iria ndĩrenda tũthome ũmũthĩ wa ibuku rĩa Roma. Tũgũthoma ibuku rĩa Roma 8. Na tũkwambĩrĩria kamũthitarĩ ga 31. Tũkiuge atĩa tondũ wa maũndũ macio? Akorwo Ngai arĩ mwena witũ-rĩ, nũ ũngĩkĩhota gũtũtuma ũthũ? Ũcio ũtaigana gũcaĩra mũriũ wake mwene-rĩ, tiga o kũmũruta amũrutire nĩ ũndũ witũ ithuothe-rĩ, agĩtũhe agĩtũhete ũcio angĩkĩre agĩtũhete ũcio angĩkĩrega atĩa gũtũtuga na indo iria ingĩ ciothe? Atĩrĩrĩ, arĩa Ngai ethurĩire rĩ, nũ ũngĩona ũndũ angĩmathitakĩra? Githĩ ti Ngai mũmatui athingu? Nũ ũngĩhota kũmatua ehia? Githĩ ti Kristo Jesu wakuire o na makĩria akĩriũkio oime kũrĩ arĩa akuũ, na rĩu atũire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, o na nĩwe ũtũthaithanagĩrĩra? Nũ kana nĩwe ũtũthaithanagĩrĩra nĩ ũndũ nĩwe ũtũthaithanagĩrĩra. No ũngĩgĩtũtigithũkania na wendani wa Kristo? Anga nĩ kuona thĩna, kana kũhũrwo na ruo, kana kũnyarirwo, kana ng'aragu, kana kwaga nguo, kana ũgwati, kana rũhiũ rwa njora? Ona ũrĩa o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo, tũtindaga tũkĩũragwo mũthenya o mũthenya nĩ ũndũ waku, tũtuagwo ta ng'ondu cia gũthĩnjwo. No rĩrĩ, o tũkĩonaga maũndũ macio mothe-rĩ, gũtoria tũrĩ atoria ona makĩria makĩria nĩ ũndũ wa ũrĩa wa ũcio watwendire. Amu nĩandĩkĩtie kũmenya mũno atĩ ona kũngĩtuĩka nĩ ũhoro wa gũkua kana wa gũtũũra muoyo, ona kana araika, ona kana monene ma kũu igũrũ, ona kana maũndũ marĩa meho rĩu, kana marĩa magoka, ona kana mahinya, ona marĩkũ, gwata ũraihu, ona kũrĩa gũthiĩte na igũrũ mũno, kana ũriku wa kũrĩa gũthiĩte na thĩ mũno, ona kana kũndũ kũngĩ o kũrĩ kĩndũ kĩngĩ o kĩrĩkũ kĩa iria ciombirwo-rĩ, hatirĩ ona kĩmwe kĩngĩhota gũtũtigithũkania na wendani wa Ngai o ũcio wa Kristo Jesu mwathani witũ. Hallelujah. Paulo agĩcaria maũndũ-inĩ mothe indo iria cianombwo, maũndũ marĩa mothe mekuo, agĩtuĩria kana gwĩ kĩndũ kĩngĩtũtigithũkania na nyororo ĩhana gold ĩrĩa tuohethanĩtio nayo na Kristo. Akĩũka akĩrora akĩona maũndũ-inĩ macio mothe, akĩona gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩtũtigithania na wendani wa Kristo. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ ruoro tuoretwo rwa mwathani Jesu tũgatuĩka a Ngai kĩũmbe nĩ ũndũ wa yatũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Rũcinĩ nĩ ngwĩraga ũndũ ndanacokera maita maingĩ mũno. Niĩ ndarereirwo forethiti, na forethiti nĩ twakoragwo o mũndũ na ng'ondu, nĩcio twakoragwo nacio tondũ kwa sahinda tũtietĩkĩrĩtio kũiga ng'ombe. Gwakoragwo ng'ondu nyingĩ mũno, no o mũciĩ nĩ wakoragwo na gĩrima wa mũthemba wa kwao. Na tiathire gwetha mbũri citũ ciũrĩte, tondũ ndĩramenya rĩu andũ makiuga atĩ mahanaine ta mbũri. Wahota gũcirora ũkona we mbũri ciothe nĩ ihanaine, no niĩ ndacũthĩrĩria mbũri ya gwitũ nĩ tondũ ĩna gĩrima wa mbarĩ ya kabĩ, no nginya ndĩmĩmenye. Mwathani arogocwo. Mbũri iria ingĩ ciothe nĩ ngũthiĩ ngwĩre mbũri ĩrĩa nĩ itũ, ĩrĩa nĩ itũ, ĩrĩa nĩ itũ, nĩ tondũ nĩ kwarĩ na gĩrima ũrĩa wagĩrimagwo ng'ondu ciothe citũ. Na nĩguo ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, we ũtuĩkĩte wa gĩrima wa Jesu Kristo, ũgathambĩtio na thakame ĩtarĩ kĩndũ kĩngĩ ĩngĩhananio nakĩo, na nĩkĩo Ngai aroiga atĩ we wĩ mũtoria na makĩria ya mũtoria. Mahinda maya ithuĩ tũĩ atĩ Ngai ũyũ mwene maũndũ mothe, Ngai ũyũ mwene hinya, Ngai ũyũ ũtangĩremwo, Ngai ũyũ mũũgĩ mũno, nĩgetha atwĩkĩre gĩrima ũyũ, aheanire mũrũwe wake wa mũmwe, na Ngai ndarĩ kĩndũ kĩngĩ atigarĩtie. Ndigwĩciria gwĩ kĩndũ kĩngĩ kĩnene ta mwana wa mũndũ. Na nginya onawe rĩu ona wĩna ciana igĩrĩ ndũngĩrwo tũnengere ũmwe ndũngĩtĩkĩra. Na Mwathani Ngai witũ akĩneana. Na nĩkĩo mũndũ aine akiuga atĩrĩrĩ, kuma wa nyũmba baba ndũire njaragia, ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio, warutire mũrũguo waku wa mũmwe igongona tondũ nĩ warutire kuma wa nyũmba baba ndũire njaragia, ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio, kuma ciari nginya ciana ndirĩ ndona, ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ, ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ. Ha? Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩruta mwana wake akue, no Mwathani Jesu akĩrutwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtwenda. Na nĩkĩo aroria atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ndarutire mũriũ wakwa wa mũmwe-rĩ, nĩkĩ kĩngĩ itangĩmũhe? Angĩkorwo ndarutire kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ kĩa goro mũno-rĩ, kĩndũ kĩrĩa gũtarĩ kĩndũ kĩngĩ kĩarĩ igũrũ rĩakĩo-rĩ, ngĩmũnengera-rĩ, indo ici ingĩ ciothe mwendaga nĩ nyinyi, ingĩkĩaga kũmũhe atĩa? Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩnene ta ũguo. No rĩrĩ, kĩrĩa gĩtũrehagĩra thĩna rĩ, ũhoro wa ũũri na ũhoro wa kũmenya ũrĩa tũkũrĩtwo nĩ Mwathani Jesu na thakame yake, twanauga na tũnua. Twanauga na tũnua. Nĩ andũ aigana wanakora makiuga Mwathani agocwo na ti ahonoku. Na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndeto ici twatũra tuga atĩ nĩ njũĩ gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũngĩagerera igũrũ rĩakwa, gũtirĩ kĩndũ Mwathani atangĩhe, tondũ nĩ ũgakiuga, no nĩ ũgwatagĩria ndeto icio ugaga, nĩ ũgwatagĩria, tondũ ndeto ici ingĩgĩa na ũrikĩru thĩinĩ waku na igĩe na ũrikĩru thĩinĩ wakwa, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũtoria. Na nĩkĩo maũndũ marĩa mothe tũiguire harĩa, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩtuĩka wa gũtũhota. Na rĩu rĩ, ũkona atĩrĩrĩ, atĩ Jesu akĩrutwo, no kiugo gĩkĩ twambĩrĩria gũthoma nĩ ũrĩa gũthiaga, nĩ kamenyero. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩa wamenya ũhoro wa kũmenyera. Ta rĩu rĩ, na njũĩ aratwara ngari gũkũ nĩ mũĩ ũguo rĩ, tondũ nĩ ũĩ kũrĩa ũthiaga. Waingĩra haha mwarĩ wa ithe witũ, waingĩra ngari yaku, ona ndwĩciragia ũrĩa ũreka, no tondũ nĩ ũĩ kũrĩa ũthiaga ũrĩkora kĩ o nyũmba gwaku, nĩ ũgũkora wakinya, nĩ tondũ nĩ kamenyero wekire atĩa, wamenyerire. No ndeto cia Ngai ũguo tiguo itariĩ, tondũ wona twamenyera kiugo kĩa Ngai atĩ ũguo nĩguo kiuga, koguo tũtiĩciragia, ũhanaga ũguo ũratwara ngari na ndũreciria. Tũngĩthoma kiugo kĩa Ngai na twage gwĩciria ũrĩa kĩroiga, kiugo kĩu tũthiĩ na mbere gũkenyera kugaga o kugaga kĩrĩa gwĩkaga, kiugo kĩu kĩambaga kũhana ta kiugo gĩa kawaida, o ta ũrĩa Mwathani Jesu, Mwathani akumia atuĩkire kawaida. Ona rĩu andũ aingĩ rĩ, ndiũĩ nĩ ũrĩ wamenya ona mũndũ, ona mũndũ no oige Mwathani agoca atekũmenya ũrĩa oiga. He tata witũ ĩ, wokaga gwitũ gũtũcerera ĩ, mwarĩ wa nyina na mami, amenyerete, he mwanake wamenyerete gũkaga gwitũ akauga atĩrĩrĩ akinya mũrango-inĩ, Mwathani agocwo. Ũguo nĩguo ahũraga hũti, nĩ twamũmenyete ithuothe. No mũthenya ũmwe akĩhũra hũti na tũtiarĩ kuo, tata nĩwe warĩ kuo. Tata nĩwe akwĩrwo Mwathani agocwo, akiuga ndarĩ kuo, ndarĩ kuo. Koguo rĩ, ũkona atĩrĩrĩ, nĩ tondũ rĩrĩ, Tata nĩ amenyete kũrĩ kĩrĩa gĩtũmaga kiugo mwathani agocwo na Ngai agocwo tondũ nĩ ahonokire. Koguo rĩ, atarĩ mũhonoku nĩ amenyaga tiwe wagĩrĩirwo nĩ kuga mwathani agocwo. No rĩu andũ aingĩ twamenyerire kiugo kĩa Ngai ona tũtitakagĩra tũkiuga. Koguo kiugo kĩu gĩgathiĩ kĩgĩte gutu tondũ rĩu ona kĩaragia oro ũguo nĩ kĩagire hinya wakĩo. Na rĩu rĩ, ndeto icio igatũma nĩ ũndũ wa ũguo twaragia kũngirita kana gũthakara ũthakaru ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩakoragwo nakĩo matukũ marĩa andũ mahonokaga, ũgakora nĩ kĩagire riri, nĩ kĩagire riri, ona ona gĩkĩaga ona hinya wa ũrĩa waigua kiugo kĩa Ngai ũkaigua kũgoca mwathani, kwĩrwo mwathani agocwo ũkaigua wambarũrũka na kũu thĩiniĩ. Rĩu ona ndũcenjagia story tondũ nĩ kiugo kĩamenyekire mũno. Bwana asifiwe. Na he mũndũ watũra nja akanjĩra, Bethi, nĩ mwathani agocwo ti ngeithi, na rĩmwe itiagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka ngeithi, nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkũria wĩ mwega njoke ngwĩre mwathani agocwo, tondũ waya gũkorwo mũndũ ũcio na ndaragoca mwathani nĩ aratigire hwaĩ no ndũĩ mũndũ wa thĩ. Rĩrĩa Jesu Ngai witũ abatarire kũhonokia mũndũ, Ngai witũ arorire kĩ tondũ endaga kĩndũ gĩtarĩ na wĩhia na gũkũ thĩ gũtingĩonekire, nĩkĩo aneanire Jesu nĩgetha Ngai mwene thĩ yothe, Ngai mwene ithuĩ, Ngai mwene maũndũ marĩa mothe marĩ kuo, akĩona no aneanire mwathani Jesu kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ kĩa goro mũno. Na rĩu koguo nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ, atĩ mwathani ndarĩ kĩndũ kĩngĩ atangĩtũhe. Rĩu rĩ, arĩhire thogora mũnene mũno, thogora ũyũ ũngĩ wa kũrĩha tũndũ tũũ tũngĩ no mũnyinyi harĩ Ngai. Na maũndũ maya tũroraga timo mwathani ararora, ũgakĩyũria atĩrĩrĩ, mwathani na tondũ wĩna hinya mũnene ũguo rĩ, na tondũ mwathani wĩ mũtugi ũguo rĩ, nĩkĩĩ kĩratũma hane ta ũndekereirie ta nginyĩte harĩa ta ndĩrenda kũinĩkĩrĩra? No angĩkorwo Ngai nĩwe ũĩ maũndũ mothe rĩ, Ngai akoragwo kũndũ guothe rĩ, ona hĩndĩ ĩyo hana ta ũngĩturũka nĩ arakuona. Na kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ ndigagũtiga ona atĩa. No tũnyite kiugo kĩa Ngai kĩu kĩroiga ndigagũtiga ona atĩa, tondũ kĩrĩa gĩtũthumbũraga rĩrĩa wona ta mwathani aigire mũno, twambagĩrĩria gwĩcarĩria njĩra ingĩ, ũkambĩrĩria gwĩcarĩria kaũndũ karĩa ũngĩhota gwĩka wĩteithie. No ũgĩthiĩ kũgeria kaũndũ kau ũrageria gwĩka rĩ, ũkagwĩrwo nĩ maũndũ mau no gakunĩkanĩrio. No ũcio tiguo wendo wa Ngai. Mwathani aroiga nĩ ngũkuĩrĩire, na tondũ nĩ ngũkuĩrĩire gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ itangĩkũhe. Na mwathani angĩmenya kĩndũ kĩrĩa arakũhe nĩ gĩgũgũtonyia magerio-inĩ kana nĩ gĩgũtũma ũkora, Ngai no akũgirie kĩndũ kĩu. Ngwĩciragia atĩrĩrĩ rũcinĩ, tondũ nĩ wega kumbũra maũndũ mamwe. Ndeyũria, mwathani, hihi tũngĩaikarire harĩa kanitha-inĩ rĩ, no tũhe mbeca nyingĩ mũno cia gwaka rĩ, na maũndũ magĩe manene, andũ mambĩrĩrie gũka rĩ, hihi tũngĩekire atĩa? Twaya gũkorwo hihi nĩ na pastor Kĩguthũ tũngiuga nĩ mwakĩona ũrĩa gwathire, nĩ mwakĩona ũrĩa maũndũ mekĩkire, maũndũ macio, hihi ngoro citũ ciage gwĩkara ta ũrĩa mwathani angĩendire. No mwathani akiuga a a a ikinya rĩmwe thutha, nĩgetha rĩrĩa ndĩrĩka maũndũ marĩa ndĩroka gwĩka, mũkamenya ti ũgĩ wanyu, mũkamenya ti kĩrĩa mwarĩ nakĩo, no mũkamenya niĩ ndĩ Jehova Ngai, nĩ niĩ njĩkĩte maũndũ maya, na niĩ ndĩ Jehova Ngai, nĩ niĩ ngũgocwo. Ndeto icio nĩcio ikũnjiyũrĩte kĩroko, atĩ mwathani ndingĩmenya, no we nĩ ũndũ nĩ ũĩ, nĩwe wamenyire na nĩwe ũĩ, na nĩkĩo na ihinda rĩrĩa rĩrĩkinya, Ngai ndakũhoya roho wa kĩririkano, nĩgetha ona rĩrĩa ũgakorwo tũkinyĩtie mũkĩra ũrĩa ũngĩ tũtikanae kũriganĩrwo. Language kana ruga ya kwaga gwĩtĩkia. He mũndũ waigire atĩrĩrĩ wĩtagwo Macintosh, atĩ mũndũ no eyũrie, waigua maũndũ marĩa Ngai areranĩra manene rĩ, ũkoria atĩrĩrĩ, hau egwĩka atĩa, ekũgerera njĩra ĩrĩkũ, egwĩka atĩa ũguo, egwĩka atĩa kweli no ahote gwĩka maũndũ macio? No naguo wĩtĩkio ugaga atĩrĩrĩ, ĩĩ no ahote, angĩkĩremwo nĩkĩ? Angĩkorwo nĩ atũheire mũriũ wake wa mũmwe rĩ, maya tũrenda rĩ, angĩkĩremwo nĩkĩ? Rĩu haha rĩ, ũhana ta wĩ igoti-inĩ, igoti-inĩ rĩrĩ ũrehetwo ho. Nĩ arĩa makũnyaraire, nĩ arĩa matakũĩ, nĩ arĩa maragũtuĩra cira. Ĩno andũ matuagĩrwo cira tondũ ũrĩa marakuona. Mĩario yaragio na ũrĩa ũronwo, na andũ moigaga ũrĩa marakuonire. Na ũndũ ũrĩa wa kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, atĩ Ngai ũrĩa ũĩ ũgũtuĩte mũthingu no ũngĩ ũngĩgũtua mwĩhia. Mwathani arogocwo. Na ũndũ ũcio wa kũmenya atĩ nĩ Ngai wiki ũgũtuĩte mũthingu, ũgĩka maũndũ marĩa ũreka wĩ mbere ya andũ na wĩ gatagatĩ ka andũ na wĩ wika, we ũrĩkaga maũndũ macio o ũndũ ũmwe. Gũtirĩ hĩndĩ ũreka tũndũ wĩhithĩte, tondũ nĩ ũramenya ũrĩa mũgũtui mũthingu nowe ũngĩona marĩa wĩkĩte matarĩ mothingu. Andũ no magũtuĩre, rĩu andũ matuaga na ũrĩa mona. Ngenagio nĩ bũrũri ũyũ ĩ. Bũrũri ũyũ nĩwe ndũngĩigua mũndũ nĩ mũtongu tondũ wa ngari ĩrĩa aratwara. Nderirwo nĩ mũtumia ũmwe mũrata wakwa atĩrĩrĩ, rĩrĩa okire akĩona ngari ĩrĩa ndatwara akĩnjĩra, Ngai mũhunjia, ici rĩ ithiaga na atumia a ministers anga nao anga nao Kenya. No ngari ĩno ndĩrerwo ĩthiaga na acio tondũ rĩu nĩ ndĩrakĩonwo ndĩbara na ngari njega rĩ, nĩ yathire. Koguo rĩ, ti kĩndũ kĩngĩtũma ona wĩtĩe nakĩo. No mũndũ wa gũkuona arakuona kĩu ũratwara. Ona arĩa manoya ngari na makaremwo nĩ kũrĩa gacoka gũka kũgĩrwo rĩ, githĩ tondũ endaga ngari ĩyo nene. Ngai arotũteithia kwagaga gũtua cira na maũndũ marĩa tũrona. Tũmenyage atĩ Ngai maũndũ marĩa ithuĩ tũrona timo Ngai aroraga. Angĩkorwo nĩ Ngai ũgũtuĩte mũthingu, tũra wĩtigĩrĩte Ngai ũcio na ũtũre ũmũmenyete we wiki. Na aroiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ Ngai ũgũtuĩte mũthingu rĩ, no ũngĩgĩgũtua mwĩhia, no ũngĩgũtuĩra ituĩra. Mũhari wa 35 ũguo twathoma thĩinĩ wa Roma rĩ, oria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kana no ũngĩgĩtũtigithania na wendani ũrĩa twendetwo naguo nĩ Mwathani? No ũngĩtũtigithania. Na mahinda maya rĩ, kwĩna maũndũ maingĩ manatũma andũ matigithũkanio na arĩa angĩ. Kwĩna maũndũ maingĩ ũkona andũ maratũra nĩ kuga nae kaĩ angĩkorwo nĩ acio mamenana, kaĩ gũtirĩ andũ matangĩmenana nĩ ũndũ wa ũrĩa manyitanĩte. No haha nĩ gwacaririo, Paũlũ agĩcaria maũndũ mothe marĩa mangĩtũma tũgatigithanio na Kristo, no akiuma na itua rĩmwe tu, atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩhota gũtũtigithania na wendani wa Kristo. No ti wendo ũrĩa we wendete Kristo naguo araria haha igũrũ rĩakuo, tondũ makorwo nĩ ithuĩ twetagĩrĩrwo atĩ tũnyitĩrĩirwo nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa twendete Mwathani naguo, tũngĩateirwo tene. Angĩatũtirikire tene nĩ marĩa twaneka. No rĩu haha tũrerwo atĩ wendo ũrĩa Mwathani atwendete naguo ndũngĩninwo nĩkĩ, nĩ marĩkũ kana nĩ kĩrĩa kĩngĩũka, matingĩũnina. Na wendani wa Jesu rĩ, nĩguo ũtũgitagĩra kuma moritũ-inĩ ma mũtũrĩre. Mwathani arogocwo. Ndeciririe ũhoro ũcio ngiuma haha rũcinĩ, nĩ ngũteng'erete nduka-inĩ rũcinĩ tene thinacara. Ndakinya ũguo ndaigua ta ingĩhigũka handũ, ndoiga nĩ mũkuona rĩu korwo ndagwa haha ingĩagwa gũtuĩke nĩ atĩa gwathiĩ. No Ngai agakorwo akũnyi ona kĩũndũ kĩu we ũtekuonaga. Wendani wa Mwathani ũrĩa akwendete naguo ũkũnyitagĩrĩra na ũkagũkũgitĩra maũndũ-inĩ maingĩ na moritũ-inĩ maingĩ mũno. Twakĩũrio atĩrĩrĩ, atĩ nĩ mĩnyamaro, nĩ kũnyarirwo, nĩ kũherithio, kana nĩ ng'aragu ingĩgũtigithania na Mwathani. Mahinda marĩa ng'aragu yoka bũrũri-rĩ, yanatũma aingĩ macoke na thutha. Ũgakora mũndũ ũtangĩire nĩ aire. Ndiũĩ kana kwĩ ng'aragu yarĩ kuo yarĩ ya mwaka wa, anga warĩ, ndiũĩ kana warĩ 75 kana yarĩ 73 o handũ hau ũguo we. Na nĩ ngũririkana mami witũ atũraga athiaga gĩthaka kũrĩa kwĩna mahuti arore kana nĩ ekuona nyeni cia managu. Nĩ thĩna ũrĩa warĩ mũciĩ. Akorwo nĩ kamũtu, mũtu ona ndiũĩ nĩ mwaka ũrĩkũ tũrĩ agima ũguo waragĩrwo raini. Gũkĩrehwo gathirikari andũ makiuga matingĩrĩa. Na hĩndĩ ĩyo andũ mararĩra mũtu raini rĩ, ũkona mũndũ, kũrĩ mũndũ wĩna mĩtu na andũ mangĩkuona ona no ũhũrwo nĩ ũndũ wa mũtu. Na ũkĩgĩa mũtumia ũmwe wathire kwa mũndũ akĩiya ngima. Tondũ atigire ciana ciake ina ng'aragu, agĩũka akiuma ndũkĩhe kamũtu kamwe rĩrĩa ndĩrona mũtu ndĩgũcokeria. Akĩmwĩra ĩhĩ, akĩmwĩra anga atĩa twagũrĩrwo anga wakĩ. Etereire athiĩ kũgĩra thani na thĩinĩ akĩoya ngima na akiuma. Rĩu rĩ, ũgakora atĩ mathĩna ma ng'aragu no matũme wĩke kĩũndũ ũtageka, ũtarĩ, ũtangĩharĩirie gwĩka. Na nĩkĩo mwathani arenda tũmenye atĩrĩrĩ, atĩ hinya wake nĩguo ũgũtũgitĩra mathĩna-inĩ ma ng'aragu. Ona ta rĩu gũkinyĩte indo ikagĩa goro, Ngai no arĩtũheaga tondũ nĩaramenya no nginya tũrĩe. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga, na rĩu andũ arĩa athingu tũrĩtũraga na ũndũ wa gwĩtĩkia. Betũrũ ĩrĩa tũrekĩraga ngari na ndora 20 rĩ, rĩu ũrathiĩ ũkamĩkĩra na ndora 60. Igathira o ũguo. Nĩ tondũ nĩ ihinda rĩkinyĩrĩire. No arĩa ithe witũ, angĩkorwo Ngai nĩ ekũmenya nĩ egũtũgũikara gũkũ hĩndĩ ĩngĩ, no arĩtũheaga. Nĩ ũndũ rĩrĩ, twĩna gĩrima wake. Mwathani arogocwo. Na ihinda rĩgĩgakinya one nĩ twaremwo gũtingĩikarĩka nĩguo egũka gũtũgĩra. Rĩu rĩ, ũgakora, ũgakĩũria atĩrĩ, nĩ gũthiĩ njaga. Tondũ gũthiĩ njaga nĩ kuga atĩa? Atĩ rĩrĩa mũndũ athiĩ njaga rĩ, kuonanagia atĩrĩrĩ, rĩu privacy ndiũĩ ĩtagwo na Gĩkũyũ. Kana ũrĩ njaga yaku rĩ, nĩ ĩkuoneka. Na ũkahana ta warutwo na nja nĩ njaga. Ũyũ ũguo nĩ kuga atĩa? Ũngĩkorwo wĩ mũhũtu wĩ nyũmba gwaku, na wĩna nĩ ũrĩhĩte nyũmba na ũkarĩha thitima na ũkarĩha maĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya. No hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũcio ũngĩthiĩrĩra ũkorwo ndũnarĩha nyũmba, nĩwambia gũikĩrio indo nja harĩa, andũ othe nĩ mamenya. He kũndũ twaikaraga mburoti ĩ, harĩa haigagwo mail boxes rĩ, we wecereirwo nĩ kũrĩha ona mũthenya ũmwe kana ũtithi goka gagekĩrwo hau ũguo. Harĩa andũ maroka makĩoya marũa rĩ, makonaga ũyũ ndarĩhĩte na nĩ acereirwo nĩ kũrĩha na nĩ aratwarwo igoti-inĩ. Ũkanĩkwo nja, njaga yaku yothe ĩkoneka nja. Kwĩ maũndũ mangĩũka, tũkorwo tũhana ta andũ maconorithĩtio, ta andũ mathiĩte njaga, ta andũ maroiga ta kĩmonei, marorei matirĩ na nguo. No Ngai aroiga atĩrĩrĩ, na gũthiĩ njaga kũu rĩ, gũtigũtũtigithũkania na wendo wa Kristo. Kĩrĩa mwathani arenda nĩ ndũkae gũthikĩrĩria atĩ maroiga wĩ njaga. Hey, mwathani arogocwo. Angĩkorwo matũ maku matiraigua, angĩkorwo matũ maku matiraiga, ona mangĩaria na moe mĩtũrĩro, we ndũngĩcenjia ũrĩa ũtũraga. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Morris augaga atĩ Paũlũ kiugo kĩrĩa athomete akĩandĩka gĩkĩ, no thiĩ ũgethomere tondũ nĩkĩo kĩroiga atĩ thĩinĩ wa Thaburi 44 na mweri wa 22. Ĩrauga atĩ nĩguo atĩ ithuĩ tũtũraga tũragagwo oro mũthenya. Ũracemania na maũndũ ma gũkũraga o mũthenya. Na ta ũrĩa, na andũ nao magakĩyũria atĩrĩrĩ, kana onawe no wĩyũrie atĩrĩrĩ, angĩkorwo njĩtĩkĩtie Jesũ ũtangĩinainio nĩ maũndũ rĩ, angĩkorwo njĩtĩkĩtie mwathani ũtahotagwo rĩ, ona niĩ ndikũhotwo. Ũkora maũndũ macio ũkaga kũmoya na hinya waguo ũrĩa mahana. No nĩ ndĩrenda ũmenye atĩ mĩnyamaro na mathĩna, o toguo Jesũ arĩ wa ma na atangĩricũkwo, ona mĩnyamaro ĩkuo na nĩ ya ma. No tũkũhota mĩnyamaro ĩyo nĩ ũndũ wa kũreka atĩ ithuĩ maitho maitũ matigũcũthĩrĩria maũndũ macio. Maitho maitũ megũcũthĩrĩria Jesũ. Na handũ ha mathĩna marĩa gũtũtigithũkania na Kristo rĩ, nĩ gũtũtwara marĩtũtwaraga hakuhĩ na Mwathani Jesũ. Mathĩna marĩa makũingĩhĩra rĩ, rĩrĩa moka rĩ, we ũkahana atĩrĩrĩ, wĩna ihinda rĩa gũkena nĩ ũndũ wa Mwathani. Na rĩu na nĩ ũkũmenya Ngai aracũthĩrĩria atĩrĩ, gatagatĩ ka maũndũ macio mothe nĩwe ũrenda kũgocwo. Ta ririkana hĩndĩ ya Danieli. Danieli rĩrĩa nimenyire marũa nĩ macainĩtwo rĩ, na wenda gũthiĩ gũthoma nĩ Danieli ithathatũ kamwari ga ikũmi ndĩraria ũhoro wako. Hĩndĩ ĩrĩa Danieli amenyire atĩ marũa nĩ macaine, atĩ gũtirĩ Ngai Ngai ĩngĩ ĩkũhoywo tiga mũthamaki. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ athire gwake akĩhingũra ndirica o ta ũrĩa amenyerete. Mwathani arogocwo. Ndaigana gũcenjia tondũ nĩ kwĩrirwo. Ndaigana gũcenjia tondũ nĩ kwerwo andũ nĩ mekũragwo. Athire gwĩka o ũrĩa ekaga e mbere ya Ngai. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩa? Mahinda marĩa gwakĩire rũcinĩ-rĩ, mũthamaki Daria agĩkinya ho, akĩmwĩta Danieli, nĩkuo ndungata ya Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai ũcio nĩ akũhonoketie. Akĩigua mũgambo wa Danieli, Ngai wa Danieli akĩgocwo. Na arĩa othe mamũikirie magĩũka mamũikĩtie makĩũka magĩrwo magĩikio kũu guothe. Kiugo kĩa Ngai kiugaga ona matiakinyaga thĩ nĩ mĩrũthi kũmarĩa. Koguo ithuĩ tũrĩ a Ngai, na tondũ twĩna gĩrima ona nyamũ itingĩtũrĩa, Mwathani arogocwo. Koguo kĩrĩa tũkwendwo nĩ kũmenya atĩ Ngai witũ rĩrĩa tũrĩka maũndũ marĩa ma kũmũkenia, nĩwe arĩgocwo nĩ andũ othe. Arĩkia kũgocwo acoke nawe akwambararie na akũnenehie, na andũ arĩa othe magũkuhĩrĩirie mamenyane mwathani na mohorithio. Na noguo gwekĩkire thĩinĩ wa anake arĩa a Hebrew, arĩa megwĩtwo Shadraka, Meshaki na Abednego. Maikio riko, merire mũthamaki tia ũtinda ona ũgĩtwĩra twĩcirie. Haha hatirĩ ũndũ wa gwĩciria. Riko rĩrĩa ũroiga rĩongererwo maita 7. Ngai witũ no ahote gũtũhonokia. No ona angĩkorwo ndegũtũhonokia, reke kũmenyeke nĩwe ũmũthĩ atĩ tũtikũinamĩrĩra mũhianano. Nake Ngai nĩ etereire kuona wĩhokeku waku. Ngai no age gũkũhonokia nginya rĩrĩa ũrĩkinya mwaki-inĩ. No wakinya mwaki-inĩ ũcio nĩ ũndũ wake rĩ, menya no ũrĩkora mũndũ wa kana, na nĩwe Mwathani Jesu. Kũu mwaki-inĩ ũcio nĩ ũrĩkora mũndũ wa kana. No age gũkũhonokia nginya ũkinye ho, no no ũrĩmũkora. Na kuma hau rĩ, gũkĩrwo atĩrĩrĩ, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũrĩgocagwo bũrũri ũcio tiga Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abednego. Mwathani arogocwo. Na arĩa na kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ ona arĩa mamũikagia mwaki-inĩ rĩ, nĩo macũnirwo nĩ mwaki ũcio na makĩũragwo. Arĩa mangĩũka gũgũikia mwaki-inĩ, acio nĩo marĩhĩa, no we ũrĩtigwo ũrũgamĩte. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩa kũrĩa gĩathĩ. Hallelujah. Ndamũthaitha amũkĩre mũgate ũyũ, mũtongoragio nĩ ma, mwaririkana Jehova Ngai arĩ ho, na Jesu na Roho na araika. Ndamũthaitha athuri na atumia, anake na airĩtu, ona tũkenge amũkĩre mũgate ũyũ, rowe kuga mũndũ nĩetuĩragie. Hĩndĩ ciothe amũkĩre mũgate ũyũ, mũtongoragio nĩ ma, mwaririkana Jehova Ngai arĩ ho, na Jesu na Roho na araika. 158. Ndamũthaitha athuri na atumia, anake na airĩtu, ona tũkenge amũkĩre mũgate ũyũ, rowe kuga mũndũ nĩetuĩragie. Nguga anama mũndũ arĩa mũgate ũyũ, ena hitho ngoro-inĩ, nĩaga atuĩrwo cira ũru nginya matu-inĩ, o tarĩ we woragire Mwathani. Ndamũthaitha amũkĩre mũgate ũyũ, mũtongoragio nĩ ma, mwaririkana Jehova Ngai arĩ ho, na Jesu na Roho na araika. Anabii na tũmwaga tũrũme, nĩ waira mũgate ũyũ, matũthaithire mena maithori maingĩ, tũkĩwamũkĩra twĩtuĩragie. Ndamũthaitha athuri na atumia, anake na airĩtu, ona tũkenge mũkĩrĩa mũgate ũyũ, nowe kuga mũndũ nĩetuĩragie. Mũgate atĩ ũyũ Judas aũrĩire, hitho ngoro-inĩ, awamũkĩra Caitani akĩmũiyũra, akĩarahũka metha-inĩ akĩũra. Ndamũthaitha athuri na atumia, anake na airĩtu, ona tũkenge mũkĩrĩa mũgate ũyũ, rowe kuga mũndũ nĩetuĩragie. Musa nĩaheire ciana cia Isiraeli rwĩga rwa mana werũ-inĩ, Magagwĩtuĩria makĩrekerio nyoka ciathĩ ciahanaga ta gĩcango. Ndamũthaitha athuri na atumia, anake na airĩtu, ona tũkenge mũkĩrĩa mũgate ũyũ, rowe kuga mũndũ nĩetuĩragie. Mwathani arenda twĩtuĩrie. Ndũrerwo atĩ nĩgetha wage kũrĩa mũgate nĩ ũndũ andũ aingĩ mananyita ũguo. Na ngoria mũndũ atĩrĩrĩ, angĩkorwo no wage kũrĩa mũgate tondũ wĩna mehia rĩ, matu-inĩ ũthiaga marĩkũ na Jesu no oke ndagĩka ĩyo mũgate ũrarĩo? Githĩ ti ũhere wĩre Mwathani akuohere na agũthambie nĩgetha ũrĩe mũgate na nĩgetha ũthiĩ thabarĩ? Mwathani arogocwo. Nĩngũria mũhunjia atũhoere, arathimithie mũgate na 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 kĩrĩa kĩngĩ tũkũ na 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 ndibei, nake we kũu mũciĩ kĩnyitĩte ũnyite kĩo nĩgetha tũkĩrathime. Ririkana twakĩrathima gĩtigũtuĩka mũgate rĩngĩ, kĩrathima gĩgũtuĩka mwĩrĩ wa Jesu ũrĩa wĩna hinya wa gũkũhonia, ũrĩa wĩna hinya wa kunanga nginya mahinya mothe ma kwa ngoma. Ndĩbuga nĩ tũgocana twakwambĩrĩria hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ mũtune wĩ mwega we watwathani rĩrĩa tũrĩcemanagia mwathani mwega tũkaririkana gĩkuũ kĩa Yesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa akuire mũtharaba-inĩ nĩgetha tuohorwo na tũiguithanie hamwe nawe. Ũgĩtũririkania atĩ mwĩrĩ wake unangirwo nĩgetha mwathani tũtuĩke agĩitwo thakame nĩgetha tũtherie. Na mwathani mahinda maya nĩ tũrenda kwamũkĩra indo ici mwathani nĩgetha nĩ ũndũ wa kũririkana ũhoro wa gĩkuũ kĩa Jesu Kristo, ona thakame itũ nĩ rĩmwe rĩa kũigana nĩgetha tũkoherwo na tũkaiguithanio na Ithe witũ. Ĩtĩkĩra kũrathima indo ici mwathani, ona tũgĩciria mwathani, thiĩ na mbere na gũtũtungatĩra ngoro-inĩ citũ mwathani, nĩgetha tũmenye na ma ti itherũ, na nginya mahinda maya tũgũtwarwo gũkũ thĩ na tũkona muoyo ũtagathira. Na nĩ ũndũ wa Yesu Kristo tũracokia ngatho. Amen. Arĩa mwĩ haha no muoke muoe mũgate na twetanĩrĩre, na arĩa me mũciĩ kĩrĩa wĩnakĩo ũnyite, na nĩgetha ũnyite, wanyita ũhore mũgate waku ũnyite na guoko kwa ũrĩo nĩgetha tũcoke gũtuĩka a kũrĩanĩra hamwe. Nĩ gũkorwo nĩ ndamenyithirio nĩ Mwathani ũhoro ũrĩa ndamũkinyĩirie inyuĩ, atĩ Mwathani Jesu o ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo, oire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho, akĩwenyũra akiuga atĩrĩ, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ikagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Na rĩu twarĩa mũgate ũyũ tũkĩririkana gĩkuũ kĩa Mwathani Jesu na iboko iria ahũrirwo 39 irĩ njaga, na twarĩa mũgate ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru, mwĩrĩ wa Jesu. Amen. Ningĩ o ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo, akĩoya gĩkombe, akiuga atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa. Ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra nĩgetha mũndirikanage. Na rĩu twanyua thakame ya Mwathani Jesu ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, ĩrĩa yugĩte tũtirĩ a kũrakarĩrwo rĩngĩ, na twamĩnyua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru, thakame ya Jesu. Mwathani, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa andũ aku. Ngai witũ, nĩ ndakũrathima nĩ ũndũ wa mũndũ wothe wamũkĩra mũgate mweri ũyũ wothe wa wa mũgwanja. Nĩ ndakũhoya atĩ hinya waku nĩ ũgũtwarana hamwe nao. Nĩ ndakũhoya Ngai nĩ ũndũ wa mĩtũnda yaku Jesu ĩrĩa wahũrirwo iboko 39 irĩ njaga. Nĩ ndakũhoya mũndũ wothe ũngĩkorwo handũ haramũtura, ũrogĩcoka kũmonia Ngai wa kĩrĩkanĩro. Mũndũ wothe ũngĩkorwo na nja-inĩ marĩa mamũkorete, ũrogĩtuĩka wa kũmahonia Ngai waku. Woi Mwathani, hwainĩ wa ũmũthĩ na ũndũ wa mĩtũnda ĩyo wahũrirwo Jesu, nĩkĩo tũria twauga atĩrĩrĩ Ngai, atĩ bamĩrĩ ya nyina wa Ngatia nĩ mahonetio, ngoro ciao nĩ ihonetio nĩ tondũ wa mĩtũnda ĩrĩa ũrahũrirwo, nĩ tondũ wa thakame ya kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ mahonetio Ngai. Nĩkĩo twaugĩte atĩrĩrĩ Ngai, ona Kathiri na mwana wake Ngai wa muoyo rĩ, nĩ ũmahonetie na ũndũ wa mĩtũnda yaku Jesu Kristo. Ĩrĩa ũrahũrirwo mũthamaki iboko iria 39 njaga nĩ mahonete aya na tia kũrakarĩrwo rĩngĩ nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme. Mwathani nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa thakame ĩno Jesu. Nĩ twetĩkia Mwathani, nĩ twetĩkia Ngai, nĩ twetĩkĩrio na ithe wa wangu Mwathani, nĩ twamwĩtĩkĩria Jehova atĩ thakame ĩno nĩ ĩkunanga mahinya mothe makwa ngoma, na mũthuri ũcio nĩ egũkũmenya na nĩ egũtuĩka wa kĩgongona. Mwathani nĩ twakwacokeria ngatho, nĩ twakwambararia, nĩ twauga atĩ mweri ũyũ nĩ tũgũthiĩ na hinya, mweri ũyũ nĩ tũgũkorwo tũrĩ andũ monekanĩirwo nĩwe njĩra-inĩ citũ ciothe. Ngai nĩ ikũgacĩra Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twagũcokeria ngatho na twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ, twahona twacokia ngatho. Amen. Na rĩu wega wa wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Tũtanarĩkia, tũtanarĩkia.